kũhingũrwo kũrĩa aciari makoretwo magĩtetio nĩ ũrĩa arũgamĩrĩria cukuru itiganĩte makoretwo makĩongerera mbeca igũrũ wa iria ciathanĩtwo irĩhwo nĩ Ministry ya Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũyũ nĩguo tũmĩte rĩu aciari a thukuru ũyũ wa Tharoni kũrũrũngana makiuga nĩ marenda gũtarĩrio wega mbeca iria ciongereirwo hihi nĩ kamĩtĩ kana kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire cukuru ĩno, oro ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa cukuru ĩno, makiuga mbeca iria maretio matirona bata wacio na iria ingĩ marĩhĩte onacio itireka kũringana na hihi na ũrĩa mabangĩte mĩcemanio-inĩ yao. Aciari aya magĩteta makauga atĩ mwana wothe ũtarĩhĩte mbeca ici nĩ arakorwo akĩingatwo na kumwo imaratathi kana certificate iria abatiĩ gũkorwo akĩnengerwo mwana marĩkĩrĩria cukuru. Ici ni tũragio barabara mũndũ akakorera mwana gũkũ rĩ akewa akirie thirĩ ĩngĩ twĩhacũra tũrĩ ũguo niĩ ndũkwanja ndĩ cũcũ wa twana ngĩũka gũkũ ngĩika tũtakagwingĩrwo we kwanja wĩna thirĩ mũnene mwana atũraga mũciĩ na thirikari yaigire ciana citwarwo cukuru. Niĩ ndoka gũkũ kwĩyaria ndehe kana natharĩ rĩu thaa ici ke mũciĩ 8,500 natharĩ irio na cũrũ na cia mwako, na niĩ ndĩ mũciari mũkũrũ gũkũ nĩ thomithĩtie ciana ndĩretwo cũcũ na kana kau karĩ o mũciĩ today. Nyina nĩ aregire kuoerwo mwana ũcio ũngĩ kwa mũigai nĩ ũndũ wa ndakĩrĩ na mbia, na mũndũ eyaria nĩ okaga akareha tũnini rĩu mũthĩ mwana ũcio mũkũrũ kwa mũigai ndarehe natharĩ ngĩrũma ndaikatirwo tagui thiĩ mwana wĩna thirĩ mũnene. Kina vipi ni ya grade 6 aisio ifa 500 ni ya nini? 200 ni ya nini? 300 ni ya nini? Kila kitu ya grade 6 kukisema ni kitu kinatoka mnaitiswa pesa ya nini? Hampatiwi receipt. Hapana, hapa acha unasema habari ya receipt, na mimi nilikuja mzazi mpya nikalipa 1400 na hakuna receipt, nikaambiwa nitupe kwa simu. Pesa ciake mũrarĩhe cukuru. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Thikũ, mũciari wa Frecia wa Njirũ, na agiretio guthi wa grade 1 nĩ ũndũ wa thirĩ wa irio wa mbia cia irio ngiri 10. Hehe maigĩtwo kĩrathi kĩngĩ arĩwe ũrĩa ũtarĩ thirĩ akarekwo athi, we wĩna thirĩ ũkarekwo mwana waku aikare o kũu. Rĩu mwana toci na ndarĩ na mũciari ndarĩ na mbia arerorera ciana igĩthi, mwana agĩũka arauga mamu nĩkĩ niĩ ũtarane rĩthiti, ũkarigwo nĩ tho ũkarigwo kwĩra mwana ũcio atĩ na kinya mbia gũtironeka. Ũguo tũgirĩtio nginya certificate icio tũkagirio, arĩa marekire iti nĩ maragiririo, na ithuĩ nĩ tũgirĩtio tũgakĩrigwo ciana tũkũregistraria cukuru na kĩgerio. Na mwarimũ ta hũthĩrĩte skimu ya irio kwĩyethera mbeca. Hambia cia kwetha cia irio rĩ niĩ ndikuga tondũ naigua kũrĩa aciari makĩhotete kũrĩha na kũrĩa aciari matarakĩhota kũringana na ũhũthũ wao kũringana na ũkĩhana, tondũ rwana gwakĩarie gũtikĩrĩ mawĩra gũtikĩrĩ ũndũ maragĩka. No ithuĩ nĩ tũrakiugĩte atĩrĩrĩ tũngĩnengerwo certificate ici rĩ no tũhote gũkorwo tũgĩcaria mbia tũkĩrage mũndũ kĩrĩona. Mwana wa natharĩ ũcio wa natharĩ andĩkĩirwo 19, ũcio ũngĩ akandĩkĩrwo 26, ũcio ũngĩ akandĩkĩrwo 19 nĩguo riũa rĩarire mũrero nĩ cia atĩ nĩ cia irio na cia irio icio no ngĩgĩtara kuma rĩrĩa mwarimũ ũyũ okire rĩ ũngĩtara wĩke mathabu macio rĩ ona ti nĩ makĩria, koguo mũndũ nĩ yandĩkĩrĩrwo mbeca. Rĩu aciari aya marakĩendekithia thirikari kũingĩrĩra na Ministry ya Gĩthomo kũingĩrĩra ũndũ ũmwe na nene ya gĩthomo gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũcera cukuru icio iratuĩka nĩ ciongereire mbeca ona makĩria ma iria ciathĩtwo nĩ thirikari, harĩ arĩa mararĩhia mbeca cia uniform no ũgathĩrĩrwo nduka ĩrĩa ũgũthiĩ kũgũra, harĩ mbeca iretio cia irio no ũgakora atĩ aciari meka ithabu itiraingĩrana na ũrĩa maugĩte mĩcemanio-inĩ yao. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ arũgamĩrĩria cukuru iria iretia mbeca icio nĩ metana mũcemanio na marĩrĩria na aciari maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo na marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, nĩguo wothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciaheo rĩera rĩega rĩa gĩthomo marĩ cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Tharoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.